Igĩrĩ nĩ no ũrĩe kanyamũ. Tĩ thaa 2 thinacara. Nĩ Ũkiuma kũrĩ mũciĩ. nĩ kũrĩ andũ maroima ũwocimeni thinacara. Na mũndũ ũcio ũtukũ wothe ndanarĩa. Aya. Ageragĩra harĩa akĩrĩaga kĩndũ nĩgetha athiĩ akome. Ĩĩ tondũ akĩrara wĩra. Kwĩ mũndũ rĩu ũrugire thaa He ici. mũndũ thinacara ũkorwo arĩkĩtie. Na nĩ ma to haha thĩ ndanahutania na mũndũ akĩhetũka na mbirika hiũ. Ĩĩ nĩ nĩ. Eh thinacara thinacara tĩ thaa 2. Thinacara irio cikoragwo ciĩ hau. Ha Nyairobi handũ itendaga kũgweta. He mũthuri ndiendaga kũgweta ndakaharaganĩrio wĩra. Nĩ andũ a ũiru no aingĩ. He mũthuri wĩ hau na marutaga wĩra na mũriũ wake. Thaa 9:10 na nĩ handũ barabara-inĩ nĩ gakorindo. Gakorindo kau gakoragwo ke mũkawa. Nginya itĩ na metha. Arabu gĩthaa kĩngĩ? Thinacara magakorwo nĩ meheririe thoko yao na na mahurana. Mũkawa take away. Mũkawa na meheria na mathiĩ. Na mũkawa ũkaigwo kũrĩa wĩigagwo. Atĩ wĩigagwo. Andũ maigaga mũkawa wao. Akũnja mũkawa. Akũnja mũkawa. Na akaikara ũguo rĩu eroreire. Akaikara, ũrĩa mũkawa wakwa. Agathiĩ akagũra indo cia rũciũ. Agakoma thaa ici toro. Akomeire mũkawa rĩu. Aca ndakĩrĩ mũciĩ. O nĩainũkire. Ndakĩrĩ mũciĩ etereire rũciũ. Ĩro thĩ mawĩra maingĩ. Na makorwo marugĩte nginya cabaci marugagĩra hau kwanja nĩ live. Kwanja nĩ irio njega mũno fresh. Thagiri ikĩrĩ hau. Na tũmeko. Thagiri ta 5. Na by the way nĩ kũndũ kũingĩ andũ. Ũthiaga ũkorio kana ũrenda kũrĩa kamande. No ũkorio kana ũkwenda gakarange. Ũkona tarĩ itherũ. Ke hau. Aya, koguo andũ acio othe nĩ ũndũ wa wĩrutĩri na kĩo kĩao Ngai aromarathima na monekanĩre. Na onawe ũtarĩ handũ. Tondũ kũrĩ andũ maratũthikĩrĩria na matirĩ handũ, Ngai ndarĩ aramonia handũ. Ngai no egũka no egũkuonia handũ onawe harĩa ũroka. Ĩĩ nĩ onawe Kwanza ũkĩonera rĩu, ũgatũ. Kũrĩ no nya kũrĩ andũ mũndũ nĩ ende wĩra wake to kũrĩ andũ thaa ici ũguo kũraura rĩ he wĩra wonekaga to ũteciria wega to ũtarĩ sawa. Torĩkũ? No kĩburi gĩkĩ kĩnene to biacara ikoragwo he biacara ikoragwo na kĩburi kĩnene. Rĩu he andũ mainũkaga nakĩo. Rĩu gũkiura rĩ. Ĩ, tondũ rĩrĩ niĩ ngũkĩinũka ngiuragĩrwo na ndĩna iburi rĩa wĩra tagũthiĩ na kanyũmba. Rĩrĩa mũndũ ahĩtũkĩte namba 8 hau ha Mĩrĩmaina. Ambatĩte gacia atĩ na iburi rĩu rĩu andũ marona mũndũ e sawa. Ũcio Iburi nĩ rĩa andũ 9. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno ĩna ndeto nyingĩ. Ndeto ĩrĩa ĩrarĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa ungumania ũyũ wa MPs. Nĩ ndoigire mũthenya wa ira ti ũndũ mwerũ ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ. If anything aya MPs no makoretwo magĩtwĩra maũndũ marĩa makoragwo magĩka, magatwĩra anga anga mahĩtũkirie finance bill nĩ kũheo mahaki, anga mahagũrire ũ nĩ kũheo mahaki. Maũndũ maya tũmoĩ biũ. Tirĩ mũndũ ũtamoĩ, no anga mũndũ ũretua. Koguo president ndanoiga ũndũ ũtoĩkaine. Mũthenya wa ira nĩndĩronire MPs makĩenda kũrĩra. Marairĩte ti aingĩ erũ. Anga. Ona arĩa erũ nĩ marakĩirĩte. Marairĩte biũ atĩ maratherũkaga therũ therũ nĩ kũrakara. Makĩendaga kũrĩra. Nĩ twetwo igubatie. Nĩ twetwo criminals. Tũrarumwo. Nĩ twarumwo, tũrahinda tũretĩtwo mĩcemanio tũratwarirwo ta garbage. Kwenda. Na he mũrĩgaga atĩ tũrathomete ciana cia natharĩ. Nĩ twĩkĩtwo ũru mũno. President mena Raila Odinga gũtirĩ ũndũ mekĩte ũru ta ũcio. Ta gũtwĩta oikumania maratwĩta corrupt. Maratwĩta criminals. Moke gũkũ. Wĩ mũmbunge waku. Amba ũtigane ndĩ mũmbunge waku nyambe ndĩre. Njĩtĩtwo ũru mũno. Reke nyambe ndĩmwĩre ona mũrĩre. Kenyans don't care. Mwĩtwo corrupt, mwĩtwo kĩ. We don't care. Ona kiugo corrupt ngwĩciria nĩkĩo kĩnini kĩrĩa biũ mũngĩtwo. Nĩraiguire makiuga anga nĩmetwo njangiri, anga ĩhĩ, nĩmacambithio. O toguo ndaiga gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmenya mũgwĩtwo atĩa. Actually no ndĩreciria president e right. Ciugo iria arahũthĩrire nginya icio aroigaga cia soko huru e right. Yes. Andũ aya nĩ tũimanirwo nao. Tondũ andũ aya matikoragwo magĩtwarĩrĩria. Andũ aya a Kenya aingĩ ũngĩmoria metereire ihinda. Mamainũkio othe. Yes. Mũndũ ũtarĩ mũrũgamo rĩ, tondũ maroiga nĩ magĩrwo gĩtĩo rĩ. Mũndũ ũtarĩ mũrũgamo rĩ, ekũheo gĩtĩo nũ? Ko tũĩ nĩ he mũndũ ũheagwo gĩtĩo nĩ mũrũgamo wake. Actually reke ngwĩre. Mũndũ wĩ principle na mũndũ ũrũgamaga na kĩũndũ gĩake, mũndũ ũcio nĩ atĩĩkaga. MPs aya aingĩ nĩ magire mũrũgamo. Reke ngũhe mũhiano. Nĩo mokire gũtwĩra finance bill ĩrĩa yacokire kũrehe mathĩna. By the way, mathĩna marĩa macokire gũkora bũrũri ũyũ nĩ MPs aya marehire. Korwo nĩ mathiĩte makera president thikĩrĩirie macinani, andũ nĩ mararega, na ti kũrega andũ mararega, andũ mena ũma wa kwaria tondũ andũ nĩ maraigua nĩ mahinyĩrĩrĩkĩire mũno. It's not right. Mũthũkũmi agatũra athũkũmaga mũthia wa mweri akainũkia karatathi ga kuonania atĩ nĩ ararĩhĩtwo tondũ andũ aya matũire na mathirĩ mao, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo atarĩ na gathirĩ gake. Andũ nĩ macoka mongererwo magoti hĩndĩ ya finance bill ya mbere, ya kerĩ no mũrenda kuongerera magoti, na Kenya moiga atĩ magoti nĩ maingĩhire, mũkamera mũramongerera mũgatika cukari, andũ mabatiĩ kuongererwo cukari, yeah? Akenya makoiga maguta tigai kuongerera, mũkamera atĩ hĩ mũndũ ũkũigua maguta nĩ mongererekeire nĩ enje gwake gĩthima kana mathiĩ magũrũ, yeah? Inyuĩ mwatwĩra finance bill nĩ njega biũ, no mũhaka ĩhĩtũkio, na angĩ makĩaria ũru mũno na makĩrumana, kwĩra Kenya gwĩtotorera Kenya atĩ hinya mũno no mũhaka tũhĩtũkie, mwenda kũharagana mũharagane, tũkũhĩtũkia, mwenda gũkua mũkue, mwenda gũcarĩka mũcarĩke, nĩguo meraga Kenya na makĩhĩtũkia. President agacoka akona nĩ gũthũkire, agoka akoiga ĩhĩ na finance bill ĩyo ndikũmĩkĩra kĩara, akamĩruta na akamĩeheria. O andũ arĩa maretotora makiuga ũrĩa ĩ njega na bũrũri wa Kenya makambĩrĩria igwe igwe, president nĩ ekaga mũno nĩ kũmĩeheria. Ona president kamwĩciragia president amũkuire atĩa? Ndũĩ no harĩa atamwĩrire. Ũreciria mũkuire atĩa? Mũthenya ũyũ ũngĩ mũkugaga ũrĩa ĩ njega, nyamũ nĩ njega, nĩ njega na bũrũri no nginya tũhĩtũkie, nĩ mwahĩtũkia. President oiga ĩhĩ ndikũmĩkĩra kĩara, ĩhĩ president nĩ ega, nĩ mweka, nĩ eka wega mũno, igwe nĩ athikĩrĩria kĩrĩro gĩake, nĩ kũmwĩra atamwĩrire, amũkuire oro ũguo ta mahukuota nĩ kuona mũtirĩ na mũrũgamo. Mũndũ ũtarĩ mũrũgamo no etwo kiugo kĩrĩa angĩtwo, tondũ gĩtĩo hau nĩho gĩthiragĩra. Mũndũ ũngĩũka athiĩ na tũtiraiga mũndũ arumane kana athiĩ mbara, mũndũ ũngĩũka ona akore mũnene wa kambuni amwĩre ĩhĩ ndũĩ to mwaka ũthikĩrĩrio, no nĩ gũkamenyeka no oigire, amwĩre ĩhĩ niĩ nĩ ndarora na ũrĩa ndĩreciria gacĩra gaka na gĩtĩo kĩingĩ mũno no gakorwo gagĩtũtwara harĩa hatagĩrĩire, ona kũngĩokire gũgĩthũke tondũ nĩ wakararirio rĩ, he mũndũ ũngĩaririkana nĩ woigĩte ũguo. Actually ngwĩciria ona president thaa ici ũguo, tiga nĩ harĩa maũndũ matangĩario mũno, MPs arĩa moigĩte finance bill ndĩagĩrĩire, no okorwo nĩ amakuĩte na ũritũ na akamakua na gĩtĩo, na nĩonaga acio nĩo mamwĩraga ũrĩa kũrĩ, nĩo mathikĩrĩirie mathũgũta na mũgambo wa mũingĩ, korwo no ahingũke ngoro no oige acio nĩo abatiĩ gũkorwo agĩthikĩrĩria. Mũndũ ndatambũraga kĩruru gĩake kĩrĩa kĩreka ũrĩa weka, ona gĩtingĩkwĩra ũgĩthiĩ ũgwati-inĩ, kana ndũĩ kĩruru gĩkũrũmagĩrĩra nginya ũgĩthiĩ gũitwo, ona ũgĩitwo no kĩraitwo. Kĩruru. Gũtirĩ gĩtagagĩkwĩra tũgũitĩrwo harĩa. Kware. Nĩguo nĩguo. Gĩtagagĩkwĩra he mũrata ũkwĩraga ũma, na ũma ũcio ũgagũtura mũthenya wa ũmũthĩ, no woka weciria ũkoiga mũndũ ũcio nĩ andakarĩtie no nĩ anjĩrire ma. Koguo MPs nĩ gĩtĩo kĩanyu mwendirie o kabere. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Kaũndũ gaka kangĩ, Akenya harĩa moranĩirwo, na nĩkĩo Akenya matarenda kũmenya ũrĩa mũgwĩtwo, mwĩtwo corrupt, mwĩtwo whatever, mwĩtwo, gũtirĩ mũndũ wĩna bata. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwabatiĩ gũkorwo mũkĩriĩra mũingĩ, no mwarĩ hau mũkirĩte tũgĩũka kũreherwo mũrigo wa magoti maya mothe mathĩnĩtie mũkenya, especially ta magoti maya megiĩ manyũmba, magoti ma SHA na magoti maya mangĩ mothe. Ta rĩu SHA ndĩraigua akĩrora ndarigwo kaĩ gũthiaga atĩa. SHA nĩ ĩrarũgamirie ũrigiti wa andũ arĩa mathiaga kũrigitĩrwo nja wa bũrũri wa Kenya ihinda rĩa mweri ũmwe, no na ndigagwo atĩrĩrĩ, ona andũ arĩa mahĩtũkagia maũndũ maya nĩ ngoro matakoragwo nayo. Nĩ mwarũgamia ũrigiti, na ũrigiti ũyũ ũmwe nĩ wa emergency, tondũ mũndũ ndathiaga gũthĩnjwo bũrũri-inĩ wa India atĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ amboeka nĩ gũkũ. Gũthĩnjwo arenda tu, atĩ ĩhĩ nĩ ndamboeka reke ngathĩnjwo. Ndĩrenda gũthiĩ kuona higo yakwa ũrĩa Atĩ handũ nyone mũbira kana ngathĩnjwo. Gũtirĩ mũndũ ũthiaga gũthĩnjwo tondũ kana gwĩkĩrwo ini Arĩa njoherera. Atĩ tondũ ini rĩaku nĩ rĩa kũboa, kana wĩkĩrwo atĩ mani merĩ ũkorwo hana tarbo. Gũtirĩ. Mũndũ athiaga nĩ ũndũ wa mathĩna na mĩrimũ ĩno ĩngĩ kana mathĩna maya maingĩ ũngĩaga kũrigitwo. Ta ndaigua bamĩrĩ ĩmwe kana kao kena thĩna wa ngoro karathiaga bũrũri-inĩ wa India, ũngĩaga kũrigitwo ũgũkora nĩ wathinĩkana. Ũgacoka ũkaigua he mũndũ Oro rĩmwe andũ amwe tayarĩ me India, he mũtumia ũretwo Waithera ahatĩte kũu na ihũrĩtie maratathi 26 maca akerwo ihũria rĩrĩ, ihũria rĩrĩ, ihũria rĩrĩ, eka maũndũ macio mothe na thĩna wa ini, arathiĩ transplant, ekwo maũndũ macio mothe, ihũria maratathi macio mothe, SHA ĩkĩmwĩra rĩu nĩ wega, thiĩ India, nĩ tũkũheana marũa ma commitment gũtuĩke atĩ nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo maũndũ maku ma ũrigiti. Agĩthiĩ ena kĩũndũ kĩu gĩa atĩ niĩ nĩ ndeka maũndũ mothe. Akinya India akĩrwo iratathi rĩngĩ ũtaihũririe, akĩihũria bado na akĩneana maratathi 27. Etereire gũthiĩ gũthĩnjwo rĩ, mũndũ ũrwarĩte mĩaka 18, mũndũ ũtangĩona mbeca, ũmenye ndwari ũrĩa ĩtigaga famĩlĩ ihana. Famĩlĩ nyingĩ mũthenya wa mũthĩ citigarĩtie o ndwari ĩmwe famĩlĩ icio ithirĩkane. Ĩĩ nĩguo. Mũndũ etereire gũthiĩ gũthĩnjwo akerwo aca, tũtirĩ tũranyita marũa ma kuga no tũkũrigite, nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ SHA. Kũhũra thimũ gũkũ makerwo ĩhĩ, SHA nĩ ĩrarũgamirie. Ndũiguĩte? I mean, atĩ ndũiguĩte na wĩ India tayari. Mararigwo kana nĩ macoke Kenya, macoka Kenya makarigwo macoka Kenya gwĩka atĩa. Tũbeca tũrĩa ona mararĩ natuo nĩtuo tũu magĩthiĩte, tondũ andũ arĩa makĩmũtwarĩte no magĩgũbatara maũndũ mangĩ. Mwĩ India to mũgũkĩrĩa, SHA ndĩkũrũgamagĩrĩra irio, ndĩkũrũgamagĩrĩra maũndũ maya ma accommodation, nĩ wĩbange. Yeah? Marigwo kana nĩ gũcoka Kenya mũndũ wao agĩkuĩre Kenya, kana nĩ mathiĩ na mbere na gweterera bũrũri-inĩ wa India. Mararigwo kana nĩ meterere mweri ũmwe, ona nũĩ mweri ũmwe ũgĩthira kana ũrigiti ũyũ nĩ ũgũkorwo ũcoketio. Acio nĩ andũ me stranded bũrũri-inĩ wa ũgeni, matoĩ kana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikara bũrũri-inĩ ũcio kana nĩ gũcoka. Na harĩ kuona nĩ hagĩire transition nini, muge atĩrĩrĩ, no twende gũkĩrũgamia ũrigiti ũyũ ĩ, no mũndũ ũyũ wĩ India rĩ, nĩ tũmenye ũrĩa ekũrigitwo ĩ, tondũ tayarĩ e India. MPs nĩo matũreheire gĩthĩna gĩkĩ gĩothe gĩa SHA, nĩ inyuĩ mwatũreheire gĩthĩna kĩgiĩ model, nĩ inyuĩ mũhĩtũkagia maũndũ maya mothe, no rĩu tondũ nĩ mwakĩendirie mũgambo, anyway, o ũrĩa mũrĩtwo nĩ mwĩtwo. Ũgĩthiĩ na mbere na ndeto ici cia ungumania ũrĩa ũrerwo wĩ mbunge, na nĩ ndĩrakena mũno nĩ maũndũ maya marathiĩ na mbere. Agĩrĩ, reke ngwĩre, wĩ mũikari wa bũrũri wa Kenya, kĩũndũ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ kĩũndũ kĩega mũno. Nĩ tũĩ mbunge nĩ ĩkoretwo ĩ corrupt, tondũ ona andũ arĩa makoretwo magĩtwĩra maũndũ marĩa mekaga o kũu thĩinĩ no MPs. Thirikari nene nĩ tũĩ ĩkoretwo nayo ĩ corrupt. Nĩ tũĩ honge cia thirikari, borithi, rũhonge rwa immigration, nĩ tũĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere mũtambo-inĩ wa eCitizen. Nĩ tũĩ maũndũ marĩa manoneka hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũtaratara wa bataraitha ya raithi, andũ mendeirio mai ma bunda. Na njiguaga ona anga bunda nĩ ĩmĩaga thumu, Thigonji. poison. Njiguaga nĩ poison rĩmwe, ndiũĩ angerekagia poison rĩmwe mwaka, ndirĩ sure. Rĩu ĩyo nĩyo andũ manetwo ĩ bataraitha. Korwo dung ya bunda nĩ bataraitha, twĩ nayo nyingĩ mũno. Tũngĩroraga Limuru. Rĩu icio nĩcio andũ mendagĩrio makĩona bataraitha. Kwoguo mbunge nĩ corrupt, thirikari nene nĩ corrupt, nĩ honge igĩrĩ corrupt irorotana. It's a very good thing kũrĩ mũkenya. Reke ciũmbũrane, tũmenye narĩ kona MP aya nĩ megũkinya handũ nao mambĩrĩrie kũgweta. Nĩ ndaiguire angĩ mambia kũgweta ũhoro wa privatization, atĩ kwĩrĩ andũ magunĩkire na honge cia thirikari gũtuĩka nĩ ciendagio hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka, na nĩ twaigĩte haha mĩtambo-inĩ MPs aya maratwĩra ũhoro wa privatization atĩ ndĩathire na mbere wega. Nĩ ngũririkana mbunge gũgĩtwarwo watho makeaũra hinya, tondũ privatization ndĩngĩekirwo mbunge ĩtarĩ na uge na ũrori wa maũndũ maya. Makeaũra hinya, makoiga ĩhĩ nĩ hinya wothe nĩ macokeria nga minister na nĩ meherera, na magacoka makahĩtũkia watho atĩ ona gũtikanorio no wenderio rũhonge rwa gĩthirikari. Mũthenya wa ira amwe nĩ ndĩraiguire makĩambĩrĩria kuga atĩ nĩ megũcokerera maũndũ maya megiĩ privatization. Gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩratuonia twĩna mbunge Kabunge ga itherũ ĩtarĩ na ũmenyo wa maũndũ marĩa ĩreka, nĩyo yaũrire hinya wa maũndũ maya ma wendia wa honge cia gĩthirikari mũthenya wa ira makoiga. Koguo reke mathiĩ na mbere na gũtarũrangana. Gaka no kaũndũ gegũgĩtwĩra kaũndũ kamwe kama hĩndĩ ĩrĩa honge igĩrĩ ta ici irera na maũndũ rĩ, harĩ o kaũndũ tũkũmenya. No seriously, ungumania nĩ kĩndũ kĩreheire bũrũri wa Kenya, especially wa ikĩro ta icio ũraigua cia honge cia thirikari ta icio, ĩkarehera thĩna bũrũri ũyũ thĩna mũno. He hĩndĩ mũndũ ũrĩa nĩwe mũtongu mũno ngwĩciria Africa, ndikĩũĩ, no nĩwe mũthondeki njorua wa thimiti, kambuni ciake nĩcio cithondekaga thimiti na ikendia thimiti na njĩra nene mũno Nigeria. Thaa ici ũguo ti importer wa thimiti Nigeria, thaa ici ũguo nĩo marendia thimiti ũrĩa mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa iganda ciake, etagwo Dangote. Mũndũ ũcio nĩ okire bũrũri-inĩ wa Kenya. Na akĩrehe nginya timu yake, akĩrehe nginya macini na akĩambĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa angĩkorwo akĩhingũra kĩganda gĩa thimiti bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũyũ nĩ ũndũ ũngĩ arĩ wa bata tondũ thirikari haha nĩ ĩkuona magoti, andũ aitũ nĩ mekuona mawĩra. Ndigwĩciria angĩokire na andũ a kũruta wĩra kĩganda-inĩ gĩake gĩa thimiti kuma o Nigeria, angĩandĩkire anake na airĩtu aitũ na ataaramu arĩa angĩ. Oho gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩtũma thimiti thaa ici ũgwaka nĩ ciringi 800. Ona nĩkĩo ũraigua andũ aingĩ matiraka. Cuma goro, thimiti goro, thitima goro, indo ciothe ciĩna goro. Mĩako sector ĩrakũraga na ihenya mũno rĩu nĩ ĩthiĩte thĩ tondũ gũtirĩ thimiti, thimiti wĩna goro, maũndũ maya mothe. Korwo hihi mũndũ ũyũ wĩtagwo Dangote nĩ okire ambĩrĩrie kĩganda gĩkĩ gĩake gĩa thimiti, thengia wa kwandĩka andũ aitũ mawĩra, no korwo bei ya thimiti ĩngĩrĩ njegega, ĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ũcindani wa iganda nyingĩ cirathondeka kĩndũ, maũndũ maya ma bei nĩ makoragwo me sawa. Ningĩ ena capacity ya gwĩthondeka thimiti mũingĩ, no korwo na mĩako ndĩngĩandĩkĩte andũ angĩ aingĩ. Mathĩna twĩ namo mũthenya wa mũthĩ, na reke ngwĩre, hĩndĩ ĩrĩa mwaka warũgama, thengia mabundi na mainjinia na andũ a gũcora na andũ acio othe ũrũgamagia nginya mũtumia wendagia gĩtheri mwako-inĩ, tondũ nĩ kũrĩ atumia mendagia gĩtheri mwako-inĩ. No Dangote nĩ acokire kuga atĩ akuire bũrũri-inĩ wa Kenya mahaki marĩa etirio mahaki Tatũgũrũkaga. Ĩ, etirio mahaki akĩona ona kĩganda gĩkĩ angĩkĩambia bũrũri-inĩ wa Kenya, arutĩte mahaki marĩa etagio, oigire atĩ no kĩ break even, atĩ baida yake no ĩcoke thutha wa mĩaka ta 30. Akĩrigwo nĩ ũrimũ ũrĩkũ ũyũ ndĩraruta, akĩehera agĩthiĩ. Kũrĩ andũ angĩ njũĩ marendaga rehe kĩganda gĩa gũthondeka maspiriti maya ma mo ta ici sanitizer, sanitizer icio, spirit iria ihũthĩkaga rabu, indo ta icio. Mokire magĩtio mahaki makĩũrĩra Tanzania. Mahaki nĩ matũtwarĩte na metagio nĩ andũ arĩa makĩheanaga ma licenses maya na andũ arĩa megũkĩhĩtũkia kamĩtĩ ici. Ũraigua ici ũraigua atĩ nĩ ciĩtagia nginya mirioni 150. Koguo kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩtwarithio na mbere na ndereti ĩno ndĩgakue. No ngĩrĩkia na ndeto ici, president nĩ aroigire atĩ nĩ athondeka kamĩtĩ atĩ rĩu ĩ multi agency ĩrĩa ĩkũrora maũndũ maya megiĩ ungumania. Wa mbere ndĩrarigwo nĩkĩ, tondũ ti watho tũtarĩ wa kũhũrana na ungumania, ti timu tũtarĩ, twĩna borithi, twĩna DCI, twĩna DPP, acio othe nĩ moĩ wĩra wao, twĩna EACC. Kĩũria kĩrĩa ndĩroririe nĩ rĩrĩ, president arenda gũtwĩra EACC nĩ wĩra yaremwo? Tondũ angĩkorwo nĩ yaremwo wĩra, gũtirĩ andũ marĩhagwo mbeca nyingĩ ta andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra kamĩtĩ-inĩ ya EACC. Gũtirabatara gũkorwo gũgĩthondekwo kamĩtĩ ĩngĩ nĩgetha tũhũrane na ungumania. EACC angĩkorwo nĩ ĩremetwo wĩra, tũtikĩmĩbunje twehere. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Kamĩtĩ ĩno ĩrarora atĩ rĩu maũndũ maya ma ungumania ĩratongorerio wabici ya president. Ah, koguo no yake rĩu kaũndũ. So ungumania ta ũyũ tũroiga wa honge ici nene cia thirikari rĩ, maũndũ ta maya ma e-citizen rĩ, reke nginye ndeto icio hau. Ĩ tondũ rĩrĩ mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, ũngĩmĩetha na wamĩrĩire rĩ, Ndũngĩmĩona. Ĩni. Nĩ thaa 1.